Ekwirwo atano ni maikitio ngono thutha wa nduthũki kũhithũkio bathi-inĩ ya ũkui wa mũingĩ. Atano acio ni hamwe na Brenda Makulungu, uria wikitio ngono kaunti-inĩ ya Kakamega, na uria urerikana niwe mutumi wa mũrigo ucio uria urari na nduthũki. Angĩ eri, aria ni David Tindi na John Kariuki Kung'u, onao ni maikitio ngono taũni-inĩ ya Meru. Ndereba na ikanga bathi ĩyo nĩo Lawrence Kioko na Said Rashid, onao ni maikitio ngono thutha wa nduthũki icio kuonekana ngari-inĩ yao. Nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado, maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Ngong ni mahithũkĩtie mĩcinga ĩrĩ ya mũthemba wa pistol na rithathi makĩria ya 25 gũkũ ekwĩrwo ana magĩikio ngono. Today I wish to inform the public that we have managed a very successful operation in the recent days, and 4 main suspects were apprehended and in custody. And a very substantive recovery was made of 2 firearms with ammunition believed to have been used during the incidences of robbery. Agĩkĩrĩra ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi Kajiado ya rũgongo Tom Machinya atarĩirie makinyĩrĩirie ndeto ĩno thutha wa mũngũrũrio wa thikũ 2, akĩũria mũingĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na maabitha a borithi harĩ kũhukia ciĩko cia wĩici matũũra-inĩ. I wish to urge the public in this case that their information is very important going forward, because it is through information and intelligence collected from the public that we managed to make this breakthrough. And I consider this a breakthrough because of the magnitude of the recoveries that we have made. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki.